Mbaliwe gutuheaga lessons cia gutuika safi kama pamba ngwira mwangi atari tono wakiri thirikari igwetha ndingikwaga na ino riu hau niho yakinyire ndirira ngiruta tiga gwetha andu ona ithuĩ no maratwetha na no tukiragwo kuria maratwetha. In fact igwe manyithira Rigathi mari manyite Moses Kuria Ndende Nyoro Kimani Waicung'wa na twakiuragio Kiamba ndinirio ni Mwangi ngikuhe uhoro wa institutions cia thirikari uria cia gukoro ikiruta wira ngakwira ayuthi aria maruta mawira makazi mtaani ona ta Kiamba mitugo yo no mekagwo ku intimidate ati no nginya muikie kura na njira eno kana eri ingi nigetha murihwo mbeca cianyu. Koguo tugithie githurano-ini hena uhoro wa gutigirira institutions citu ciothe kuma borithi macibo IBC kana ne nginya inyue media tondo na nyuo mukire na role ya go play atene mwa cover maundu mothe fairly ati borithi de na huthirwo gutwarithia ndereti ya githurano na gukweria gutindikiriria andu uria meguthurana na macibo matikahuthirwo uguo. IBC nayo ruda na ma commission ndonire ma nominate mana me thiini wa bunge magithurimo ni committee nigetha magicoke mahitukio ni bunge. Commissioners acio moka ri ihoya riakwa ni ati matirarehwo tondu nginya process iria mara nominatirwo nayo ni process ina kioria watho-ini na ngwiciria ona he mundu ndonire afairite cira kuria na Ikuru na Ngaguko Nairobi wa process ya kuma appoint tondu ma appointirwo na njira ya kiama kia Jubilee na kiama kia ODM gwithio maritwa mere makaneana maritwa maria mathire ma parliament service commission ona tuonete advertisement thikiriria no mutange thikiriria mutingenyita tondu Mwangi ararugira huru no propaganda no detective too much process ya guka gukinya hau nominate acio anari urikane yanjirie na selection panel iyo ya appointagwo andu ana ni nyamu itagwo parliamentary service commission na niyo dauga kiama kia Jubilee yetirio maritwa meri kiama kia ODM gigitio maritwa meri selection panel iyo yagiriirio nayo kurumirira watho na katiba advertise uria uronire commissioners mawira mao makiadvertisewo andu moke ma shortlist on parliamentary service commission mathuri andu ana no tiugo mekire kio nguga he kiuria no gakiuga that be as it may be tondu macio ni maundu meigoti na tutikwariria aya na moka maigira commission ine nguga ngwihoka matirarehwo ati nigetha maingate aria marariho ningi tucokio baranginyo commission ina mwaka umwe kuma rucio kuma umuthi utuko nginya utuko umuthi mwaka uyu niguo mako makihariria githurano maundu maria magire gukorwo magika ku register voters area mass voter registration nigetha matigirire nginya voter register ne yahingwo in time na andu mahote ku inspect andu othe ate me register ine ya voters na scrutinize yothe ni njega ne publish andu othe maiganire matigirire ni mathondeka maundu maria mothe makonie githurano nginya ballot papers ndigetha Mwangi ningi ndakana tuthinie na macira mangi na maandamano mangi githurano giki ngitwamke macinda no tukamacinda kindu kimwe na kiria giatumire hingo yo wonire tuginyia igoti tukiuria ciuria icio ciothe ni tondu there andu mabagira go complain uhoro wa githurano gwathuka luto gutiri mundu rarora what can go wrong kana uria togi guko tukiorganize tadu gutwikite ati andu metagwo returning officers magathurwa ni match na kumi next year niki kirato returning officer match niki kirato returning officer athurwo match ithe ti athurwo riu nigetha tukorwo na time ya guthuthuria nura areho na tigweka tondu aria hana ni ati ndu Chebukati ugathie augage wende we returning officer niguo moyagwo twagirwo kuga atiriri Gikuyu ri ni turoya returning officer na thiini ni twekira advertise ya kuga nurenda gutuika returning officer wa Kikuyu constituency andu mayumirie moke marehe maratathi mao nigetha bwana Kimani akorwo akiuga ndukakiri ucio ni ndimoi ouguo twikaga ma commissioner andu moyo wathurwo wena nae wena mwaka mugima kana wena 6 months ukorwo kimenya ruwe ikariire giti ta returning officer wa Kikuyu constituency na githurano kiu ni giaku ni kiri andu matoe ni ati githurano gitikoragwo gika Chebukati
Githiragira polling center. Githurano gikoragwo gikia returning officer na constitution ugete atiri there will be an election in every constituency. Ko constituency no ukoragwo ari boss. Uwe no ari ukorwo ori wa Chebukati no arariririe horo wa kiria Kiamba tu ari ukorwo kiari horo wa Kiamba ari horo wa constituency sigana tungithie general election na kwenda kiria tu naite ne every returning officer akorwo ari Chebukati munini same competence, same independence, same strength. No muhe constituency yo no mwere rugo ne gwako. Iyo ni institution imwe ire gakorwo ivaito muno muthenya wa githurano ugikuhiriria. Institution yingi na moho wa Kimani wa Icung'wa wina nganja nayo na njira nene ni ya ruhonge rwo gitiri. Na he aria makoretwo magitindika suggestion ati ni kwagire gukorwo na ugaruruku munene muno ruhonge ni rwo gitiri angikorwo tugukorwo na githurano gigakorwo na thayo. Ni gicoka ru o hari ucio returning officer. Tondu kungituika ru Kimani ara haraswo ni thigari kiria ri Gikuyu age campaign ri wira wake ni guthie kuri returning officer na uge oyo OCS nera haras na ke returning officer agikorwo ni mundu rathuritwo mundu competent mundu independent na mundu uramenya uri areka ucio na niwo kwandika irwa kuri OCS na mwire Kimani ni candidate wa githurano giakwa na rauga ni ura interview nake na ni uguthukiria githurano tondu wathi na mbere uguo ni kuga githurano giakwa ni gikakanjwo I need to deliver a clean election koguo ndikwenda kuigua ukivunja micemanio na kere Kimani atiriri Kimani ikoni arenda ku hold meeting na ni arenda kiria hari borithi Kimani ndagirwo gutinda akithie kwira borithi ndirenda mucemanio the person who should authorize him ni returning officer wake ukakuga atiriri ni ngakorwo kuna we ni wo kwira borithi micemanio iria gukorwo weekend ino nino provide security tondu ni umereka githurano Kimani murasajia mogaruruku mari kuhonge ni roria Mwangi ciuria ndito ciuria tangihota gugucokeria tafadhali mwangiririkana mokire handshake ate mone system na deep state emateithie macio ru tukwaragia horo wa IB ru tukwaragia horo wa IB kana horo wa ru ndoga nitwari horo wa maundu ma guteithia andu tondu kwari horo wa handshake ri ndono kuri andu tucokeria ndukerie maundu maria marateithia ru mitugo na guikagia mahiga aria maundu marateithia andu nginya studio ri aria maundu marateithia andu ndiroka guguteithia tondu ni kiuria kiria worio kia ruhonge rwo gitiri no arega gucokia na nikio ndauga warega gucokia tondu muokite na meciria ati thirikari ri he undu eteithagia mundu gucinda githurano wa mbere githurano ni muingi na nikio wonete ithui tukihingo ciothe tukiuga ureke andu uria matibaugire let the people decide ndukagerie kumashurutisha na kugerera macibo ndukagerie kumashurutisha kugerera borithi gitumi ni giki twathire githurano Msambweni tugicindana na ODM borithi DV macibo maheadmen nio mahuthagirwo na hinya muingi muno tugithie kuria London na Ikuru ni ukuririkana barere yari kuona ithu na borithi tukihurwo mutigweka micemanio mutingiariria andu mutingikatia candidate kunyitwo na makihotwo oria mahotirwo Msambweni kroka Juja ni ukurikana andu a Juja moragia ngari icio raigua cia anti terrorism iria armored personnel carriers na iria ingi cia anti riot na borithi cia ngui cia barathi ciothe ikiroka guitwo Juja ukugeria kwenderia andu guoya na niyo muthu tumerire thoko ya guoya na bei ya guoya ni acukire piu na igithira value guoya no athirie value ni guoya uria mageretie kwenderia andu borithi wira wayo githurano-ini ni kuga uguo Mwangi kuga atiriri etigirire Mwangi ni agia na a fair opportunity oteria Kimani wa Icung'wa nayo kana thirikari-ini kana ndari thirikari kana ndari thirikari-ini macio nimo ucio niguo mutino uria turethiriri muthenya wa umuthe ungora statement ura isuire kuma bunge wiki iri ingi togire mundu gwitwo deputy ya Kibicho gwitwo Kangi aranyitete akandikira inspector general wa borithi marua kumwira mathondeke committee aga commission aga gucira uria macibo na maheadmen mekuheo micinga na maheo a special police unit iria gukorwo ithe wa macibo kinyume gia katiba tondu he gitumi kiria andu a Kenya maketukia katiba ya 2010
maugire macibo na maheadmen thigari iria ciarĩ kuo cia AP iria ciakoragwo rungu wao meherio mathie under an independent inspector general wa borithi. Inspector general wa borithi uria wagĩrĩire gukorwo accountable kwĩ mbunge ona utuĩka ũrĩa tũkĩrĩ nake rĩu rĩ ti accountable. Koguo twagĩrĩire gukorwo tukiaria atĩrĩrĩ institutions kuma ABC rĩ na mwangi go correct returning officers marĩ kuo nĩ arĩa matarĩ taruge kwĩna returning officer wekuo permanent staff kiamba ku turarĩ kũrarĩ na returning officer permanent no harĩa gũgĩkwo gĩthurano tarĩu marehire ũngĩanga ndiũ kana arutĩtwo either kandara kana ndiũ nĩ kwarutĩtwo magateithania. In fact ona returning officer wa Kikuyu nĩwe warĩ assistant wa returning officer wa Kiamba kĩrĩa takoragwo mathurĩte nĩ presiding officers na hihi hau nĩho ndereti ĩrĩa tũngĩkorwo nayo tondũ presiding officer nĩwe ũkoragwo in charge wa polling station kĩrathi stream harĩa kura iraikĩrio acio nao makorwo mathurĩtwo mbere na nĩ maũndũ mangĩgĩcirwo na maiguithanĩrio na maũndũ nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcira rĩu tũcoke tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ Mwangi atĩ rũciũ ndũkanateng'era igoti-inĩ kuga nĩ ũrahinyĩrĩirio nĩ system kana deep state rĩ tigĩrĩra ũmũthĩ kĩhoto kĩrĩa ũngĩateteire mwaka ũcio ũngĩ no kĩo gũtetera ũmũthĩ atĩ mũborithi rĩ wira wake nĩ provide security no ti gũka kũhujumu mũikia wa kura kana mũndũ ona mwa kĩndũ kĩrĩa makiandũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ona nĩ hingo rĩa mbere maronanire na thirikari na igũrũ rĩa marĩrire nĩ ithuĩ tũratũhinyĩrĩirio mĩaka igana tũtindana kũhutio hanini ũguo makĩona rũa na nĩguo marĩrire mĩũmia athuri twaneyũmia njĩra ĩno yothe. Kĩũria kĩrĩa kũnyitithania na final comment yaku nĩ wa raise issue interest gĩkaba gĩthurano gĩa Kiambaĩ ndonire interesting returning officer wĩtagwo Peter Muigai akiuga presiding officer niwe ũrũgamĩrĩire ceceni ya gũikĩria kura na mita 400 around the polling station wauma nja ya kĩhingo mita 400 ĩyo nĩ himaya ya IEBC na akauga atĩ rĩu nĩrĩo rita rĩa mbere a civilian angĩhe order mũthigari and then ũgaikara thĩ ũkeyũria mũthigari nĩ atrainĩtwo ũguo nĩma nĩ tũramera haha nĩwe na nĩ mekuoya orders kuma kũrĩ we no mũthigari nĩ ekuoya orders kuma kũrĩ presiding aha nĩho ngũgereria gwĩka atĩ na mheshimiwa ũrĩa mheshimiwa ndara complain ta mũndũ mũmbunge tondũ maũndũ macio mothe mheshimiwa arauga magĩrũ kũresolverwo mbunge harĩa hothe ũngĩigua thirikari nĩ ĩrahĩtie rĩ institution ĩrĩa yathondekirwo nĩ katiba kudiraga na harĩa ũraigua thirikari ĩhĩtĩtie nĩ mbunge na nĩ kũikaraga koguo ũhoro ũcio tu wa gũtũreha kiumia gĩkĩ nĩ tũronire mena numbers cingĩ nĩ mwena numbers ko ti gũtũrehagĩra ũhoro ũcio kĩrĩrĩmbĩ twaragia maũndũ ma gũtũrehe kĩrĩrĩmbĩ nĩ tũmuone mbunge mũkĩhĩtũkia mawatho mũgĩka atĩ mũkĩ-impeach cabinet secretary tondũ you have that is your work na no mere na nĩ mũgũtiga and they have to listen to you tondũ nĩyo nĩ power mũhetwo thĩinĩ wa constitution no harĩ na nĩ ngũgereria kuga nyamũ ĩno ya between security forces na IEBC hena gap na nĩyo ngwaragĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa security ũrĩa ũra revolve around an election wagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro wa presiding returning officer beautiful na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na nĩguo nguga atĩrĩrĩ ona gwakinya atĩ nĩguo gũgĩkorwo mĩcemanio rĩ resolution ya conflicts ici cia anga nũĩ na mũcemanio kũ nĩ aheirwo security kana ndanaheo kana nĩ interferewo nake ũcio ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩresolvagwo nĩ returning officer na koguo Bwana Kimani should not need gũthiaga kũrĩ OCS kũmwĩra agĩrĩirwo gũthiaga kũrĩ returning officer wake kũmwĩra campaign schedule yakwa nĩ ĩno nake returning officer nĩ akũmĩoya na amĩtware borithi na mere this is the campaign schedules of my election but number 2 nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ndogũkorwo akĩasainĩrwo andũ ace gwatuĩka kũrĩ nĩ gũgwakwo security kũu rĩ tondũ borithi ithiaga na chain of command koguo wakinya nĩ civilian wa mwaka command na ndũmwĩkĩrĩte thĩinĩ wa chain ĩyo rĩ it becomes very difficult koguo rĩu nĩ mũkoni ndũmenya atĩ nĩ wamwasainĩra security wonderful Kimanitiri haneretie maũndũ macio mothe Mwangi arauga nĩmo na me watho-inĩ koguo tire watho ũrabatara gũcenjio kiugo nĩ ithuĩ gũtĩa katiba na watho wa bũrũri ũyũ angĩkorwo twĩna president ũrerwo nĩ katiba wĩra waku ta president ne Judicial Service Commission nominate interview na nominate majaji magoti maya na maya wĩra waku nĩ kuma appoint akauna katiba ĩyo erekera mwerekera ũrĩkũ igoti rĩkaheana court orders thirikari ĩgakararia
akio ndakwa ni mutino turethiririma umuthi uyu ri ni ukwira muthigari uri polling station ethe wa returning officer no tondu ni onirio president wa bururi no yuna katiba with impunity and abated impunity minister wa thirikari no avuje nginya order ya igoti tari kundu agutwarwo wewe muthigari no age gwika uria kwirwo ni returning officer tondu nduri kundu gutwarwo tondu uri ugutumire akwirite uthi ugekiona na macio ni mundu rauga atiriri no nginya mariririo no nginya tugie na thirikari ina mitugo ya kwira ati bururi uyu wathagwo tine mundu na tina hinya wa githuri na mundu wathagwo na katiba na mawatho Karo mbige kunegeni aya ndio guga na kido tukunidi Kenya no tukunidi adomeri woga wejamba woga ina courage na courage oyo urona thirikari na twanona maita ru matatu thirikari ya America irugamite tondu bunge ni raragire na mbeca ne karugama ne kare mundu kuruta wira oguo icungo mathie aikone ndaugatiriri uria moiri mahana riri eke gwire mahana riri mahana uria marameka BBI areta goma kaheo tutheremende kagui karia kandumagirira mundu kugeta Karo ni ahinde akometire na kare ya angikokore andu matongoretie guthukia matige horo wa kare ya kanua Rekengwire Karo ageire courage ya kanua ya kuga angikokore andu mateithĩtie guthukia bunge ni thirikari ino ni geria ituona inywe matiga mwena na gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ kiumia giki ritwa riakwa ni Waweru wa Nyambura na ngunyitirire mwaro wa Francis Gachuri mugakorwo nake kiumia giki twerekeire no muthenya wa rucio ni agakorwo haria Inoro rucine mari hamwe na Nyox mukiaraniria nao thiini wa tafarira ya Ritho kana woni wa mwandiki ndirehera kiharo-ini nigetha njeherere Muriuki wa Mucoki Njoki wa Chege na Karo Wambi nyina wa Mbise niguo makorwo magikuhaririria mohoro maitu maria twotinda tugikuhaririria muthenya mugima hamwe na mbutu itu ya mohoro Ngai akurathime no gie no tuko mwega uronekana wena ihuru muno. I love you so much. Gutire thiri etaumbukaga Wekirio we no urera muno kari gaku kumari atia ukigwa ku Ukikwira ndo nawe ige thiri. Trust me. Karo maruga gato nacio thiko cia muici oldo Takia thiri. ni muturire witu na sandwa dabugo gutire mundu ono mwe wonete oldo onoriku ni 40 gutire diani ireko period weyonere kibindi giukite gia ithagariene umuthi thiini wa View Sasa umenye rugano mbere ya andu othe. When they flip and roll and start to crawl away, tape diapers can be hard to put on. Then it's time for all-round Fit Pampers Pants. Easy to pull on even when they're moving around for a great fit and up to 12 hours of dryness. And easy to remove. Just tear the sides, lift away.